Excellent Homes and Properties nigwe tutongoretia hari wendia wa broti na haria tukurehire mugunda mwena wa Matu Kivandini 50 by 100 na thogora mufashirire wa shiringi 150. Deposit ni shiringi 50. Icio ingĩ ukariha kahora gwa kahora wa kahinda ka mĩeri 3 kana kuringana na uria mukwiguithaniria. Oho mena migunda mwena wa KBC Mala na thogora wa shiringi 400. Deposit ni shiringi 150. Icio ingĩ ukariha gwa kahinda ka mĩeri 6. Migunda ino ya Excellent Homes and Properties ina ready title deed, mai, thitima na ugitiri ni tosha. Migunda ino ina tiri mwega wa kulima o hamwe na gwaka. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0727898861 kana 0725066976 kana masherero ofisini ciao mwena wa Ruiru Town nyumba ya Sunfred Business Center gorofa ya mbere room namba 110 kuligania na fegi ya KCB. Excellent Homes and Properties, where excellency is assured. Yes, welcome. Asante sana Megatho makiria mwiroreri wa Sky Cable TV, especially fan wa tafarira ino ya Mohahe wa Rose na Kim. Yes, karibu sana. Thank you. Ni mahinda mangĩ mega na ni wiki ĩngĩ njega tũngĩcemania nawe gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Yes. Kũrĩa tũkũrehagĩra ndeto iria cigĩkoretwo ikĩhanĩka na ndeto iria igĩtũgegetie. Tũkoragwo na madam ũyũ wĩtagwo Rose the Praiser. Yeah. Ni nani manjĩtaga Kim Say. Yeah, MC Kim Say. Na twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tuko tayari tahayatu kabisa kuwaletea Mohahe wa Rose na Kim. Yeah. Na jigua ũgetwo Mohahe mũingĩ. Na mwega. Mohahe mũingĩ. Mohahe shiwa Mohahe. No harĩ mamandĩkĩte ha Mohahe. Ithe to swagi. No swagi. Kim kaingĩ ũtarangeithia. Rose ĩmwe ndũĩ Mohahe nĩ ũreaga thĩna tũkatũingĩrĩte okuo chibi. Kũrĩa comment section nĩ nyonaga kũrĩa andũ mugaga okuo chibi mekĩte mĩnduru. Yes. Yeah. Karibuni sana. Thank you. Our YouTube channel itagwo Sky Cable TV Kenya. Na oyo getagwo Mohahe wa Rose na Kim. Rose Praiser, how are you? I'm very fine. Oro wa matuko. Poa. Wiki yaku ikoretwo atia? Chonjo jo. Uko chonjo, uko yonjo. Yeah. Mani ndire na oru. Nikoretwo wega. Tigo shughuli za hapa na pale. Na kule. Hapa na kule, hapa kule. Na thiko ici ndaigo ina githweri kora ndurakuonirie githweri. Githweri ni ngoragwo njui. Tikuonio ni guthoma thomete githweri. Tondu na ndari murutwo mwega muno wa githweri. Ndokia gutuika mwarimu wakio. Mahinda maria ndathoma. Twiciria tũkĩtũrĩ arutwo ri. Amwe itu ni twathuire arimũ nĩ ma kũrĩ arimũ ma tũtangaga agithweri arimũ general ri kũrĩ arimũ makĩrĩo na kũrĩ ndatangagwo ni wa mathabu kwanja niĩ tũtiarĩ ndũgũ nginya ndagĩire 16. Harĩ mwarimũ wetagwo Cisco marĩtwa marĩa metagwo ma AKA rĩu twakĩmũtuĩte Cisco arĩ mwarimu wakwa wa mathabu ni amenyaga rĩu niĩ na mathabu ri nĩ muoranwo no mabesa wĩ chonjo macio na higĩte maitho ũguo kwĩreo nĩ noti ya thau kĩu nĩ kĩa Njirongo Yeah. Otherwise ni tugikoretwo kuo. Ni ucemanĩtie na kĩũndũ gĩgagũkua ta mbas. Ni ndũrĩte cinguĩte. Ona gakobia kau ge swari. Ni koragwo ũguo. Wĩ sawa. Njiguaga ũkĩrwo nĩ weakness yakwa. Ya gwĩkĩra ya gũkorwo smart. Ya gũkorwo smart. Aya ngai. Rĩu rĩ. Gĩthweri rĩ. Ndũĩ harĩa andũ rakĩgwetire kĩrani kanja harĩ gĩbindi muma twarĩ nakĩo mwarĩ nakĩo gĩtagwo Cama wa Wendo. Cama wa Wendo ni ndirakwandĩkĩire hau na wapata mzuri sana nikiwa bashara na wapata mbashara
na wapata mbashara ikiwa maeneo ya Nairobi. Ndio tweciririe wera ndo mbashara ngorie tugaikigwa thukire mutwe. Rosi wena nikoragwo na utothire mwe wake. Tini Akigwa thoma atiri unenda mbashara ndi mukimwa maundu-ini ma wendo gitagwo cama wa wendo. Maeneo mwiroreri ni kuri gibindi kiu gitagwo cama wa wendo na ni gikoragwo YouTube na ni kiri motaro mega muno, koguo ndukariganirwo ku subscribe guku kwa YouTube na ukorwo nduonete gibindi kiu gitagwo cama wa wendo he bata ukione. Riu kuu nikuo ngwego we yugithitie ati mbasha agambashara na wapata mbashara. Riu mbashara ndwitwe ni mundu utari mundu kimu. Mbashara ni live. Riu ithe tungikemenyire atia Kingimenya wanja we kumenya ri nginya bishop akauga twina mbashara igire riu ni ciendana. Iyo ni game ya ongerereka mbashara. Tugukenete atia riu kurathie atia kimu ni uramenya twakinyite haria ha gakari gakuguthwo ngaikio rungu. Ndatigireire rugano ruu ri ni rugano ruthaka muno na ni undu wa muhaiga tugikoragwo na ruo rutiahotire guthira. Nie ndatigireire mwena mwari wa maitu auga ati akuonio kayore ndu mwena mwari wa nyukwa ni ndaria uru asa ndwe turi a Nyeri na riu nyukwa ni ruga ya gwitu Gikuyu rimwe ni kihanaga takina njino. Nie ndaigua njigoretie muno mutumia hari mutumia atumia gwitu rimwe ni maceraga ngaigua makijuria mwanake nyukwa thire ko aigua gondo ukaigua munyitira gacinga ngaigua ndanyita gacinga ne umenye no nginya Biblia yuga ati yathoguo nau na nyukwa urakimenera kuna ri mandiko-ini matheru ni kuigua ndaigua mundu ucio taranjira no ni Gikuyu hindi yo ndakiri okimwana kinyinyi na hari mutumia ungi wakingenetie muno wacerire gwitu imwe akinjuria ng'ania riu ucio akiri mwega tondu ndahuthirire ritwa ria nyukwa ahuthirire ki anjire ng'ania nyina ng'ania thire ku na niwe murio nie murio riu rwakigwa ndagutambura riu ng'ania ri nyina ng'ania ri athire ku no ndeto icio ni ndakiguire cia kindehe na kimndrono hana kimundu kingi ndagiririe githome Etagwo atia Waweru wagirie githome niki muri nĩũndũ wa wendo ti wendo kai ndoi wendo kimu na ndie ndĩraumenyire juice wakigiririe mũndũ athome wendo ndĩraumenyire juice juice kare leo mũndũ nĩ arĩ juice yake rĩu ndĩrona kĩana kĩarĩ kĩraihu tawe wekĩraga kobia kĩu ndaririkana exactly kimanyone wega rĩu tanjĩra ũhoro wa Waweru rĩ agũthamio thukuru ya kuma Tambaya nyina rĩ akahikana ciana Tambaya nĩ Nyĩrĩ handũ Mũkũrũ-inĩ akahikana ciana rĩu ing'ima akona mũndũ nyina wa Waweru rĩu Waweru ti kĩmwe kĩa iria cia kakĩone cio rĩu nona ahika rĩu na kũu gwitũ no nginya athamĩrio thukuru ĩrĩa tũrathoma arutwo kũrĩa okarĩ okire rĩtwa atĩrĩrĩ gũkũ kwĩ madamu ĩngĩ kũhũra aigua guo na nĩ mũraigua igana tawe rĩ madamu wende gũtiahũthagĩrwo madamu kwahũthagĩrwo kĩirĩtu mũkĩrĩ cukuru kĩirĩtu kĩngĩ kĩmwe ore no mũgũthiaga nĩ gũndũ gaĩndĩyo na nona atwarwo twĩ 6 ndũgecirie atĩ tũkĩrĩ anene no nĩ ndarĩ ona kamwĩrĩ o ũguo ũrona ngũrĩte na kamwĩrĩ rĩ ndiĩ ndathengathengio ũguo kamwĩrĩ ndakũrora tũmĩaka twana hau thutha ndirona torarĩ nako kambire gũka gũtirũka hĩndĩ ĩngĩ anga 2012 nĩ mathĩna ndanjia kwĩyethera ũkĩina karwĩmbo keho rĩ rwĩmbo twaku ndĩrona twana hau gathutha 2012 rĩ ana gatuni wĩ mũndũ mũmũ rĩu no aigua
agĩũka twarĩ 7 mwarĩ 7 kairĩtu agĩtwa okay koi maigĩ kwĩ mami na mbica iria karanyonia nĩ cia kwa ngoma rĩu niĩ ndarĩ mũgĩ ndatwarĩtwo hĩndĩ ĩyo gwabangagwo arĩa ogĩ B na B rĩu arĩa arita-ritu nĩ B arĩ B koguo nĩkuo araherwo ũhoro yetagwo admission number ti admission index akwa mũrĩ andũ 40 gĩbaũ nĩ kĩa gĩbaũ gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩa B rĩu niĩ ndarĩ gĩkĩ kĩa no mũno mũno nĩ kũiyĩra nĩ kũrigĩtwo wakinyire atĩa na hĩndĩ ĩyo kana no nĩ kũhonga gĩtĩ gĩakwa kĩ haha he kĩmwana ndarĩ rũũ ya gatagatĩ rĩu arĩa ogĩ matikĩrĩ haha rĩu tũtikĩthimanĩte na ũyũ mũgĩ ndekaga B C A C koguo ngoka ngakobia waigĩtwo nĩ gũkobia etagwo Dickson ũcio ndaiaga ũkona ndĩ namba njega no nĩ ya ũici A B D E ngoka ngandĩka ihenya rĩu no tũthiĩte akĩrwo he kĩirĩtu kĩngĩ kũhũra gũkũ kĩirĩtu kĩrũaga na thukuru ng'ima gũtirĩ mũndũ ũngĩ ahũrire ndanjia kwambamba haha ona tũngĩthiĩ ũguo na niĩ ũthĩ ũrambambio akĩra tũngĩhũra rwa mbica no ũkoragwo akiuga niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo anga nĩ maitũ ndirĩ ndahũrwo nĩ mũndũ mũka raigua ũrĩa njicoca no mũndũ njamba no njamba tondũ niĩ ndoka kwĩrwo ndĩrĩ marenda gũcikithia nĩgetha tũthiĩ kĩnatharĩ-inĩ tũkarũĩre kuo nĩgetha tũthiĩ kĩnatharĩ-inĩ tondũ twarũagĩra o mũthenya kĩnatharĩ-inĩ koguo rĩu we reki na njĩra nguhĩ wahũrĩte airĩtu kanina na nake na ihĩ reki tũciĩte ihĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ikĩrĩ o nini na ipi rĩu gũgoka kĩgeni rĩu kĩrĩa tondũ rĩu mbara nĩ horeru tondũ ici ciothe nĩ hũrĩte we nĩwe ũthamakaga kũu we nĩwe mũthamaki rĩu tondũ nĩ mona tondũ manjohagĩria ndatharĩ-inĩ ciana nginya cia kuma 4 citiainũkaga tũtaumĩrĩte nĩgetha tũgeke atĩa tũkarũe hau rĩu nona nĩ mona kamũndũ kangĩ ka mbara na nĩ ĩrahorahorerete andũ othe nĩ ahũre magĩũka makĩnjĩra atĩ Rose wawe rauga no akũhũre no rĩu moka gũcikithia atĩ ekũ ndiaragia mũno tondũ ndamenyaga ndĩ Shujaa ndaragia amwĩraga mwĩre tũcemanie kĩnatharĩ-inĩ rĩu nona harĩ ũrĩa wathiaga akĩraga andũ kĩrathi tũcemanie 5:30 kĩnatharĩ-inĩ tũcemanie 5 o kĩrathi rĩu andũ mauma-rĩ mathiaga kĩnatharĩ-inĩ gweterera haro ya Rose kwĩna haro nĩ ũmũthĩ kwĩnayo Wawerũ mũndũ kĩrĩtwo Wawerũ na nĩ Wawerũ versus Rose he mwanake he ndegwa andũ irokire na ndume ya gũkũ ĩtagwo Rose no na waigua andũ aingĩ matiendaga ũhote tondũ nĩ ũkĩmahotete othe rĩu mendaga mũthenya ũcio ũkonyo ndikorecio mendaire matiakenda ahũrwo njonorwo njonorithio ndiakoragwo na maũndũ maingĩ mwambie tukutane hapo kiwanja-inĩ kĩa natharĩ ngengere yahũrwo ũguo-rĩ ona ndirĩ na haraka ya kuma aya angĩ maumire na mathiĩ meseti kĩnatharĩ-inĩ rĩu na indo ndiramenya ndĩ njamba ti ta ũrĩa ũiguaga ini nĩ metwo kũndũ ũgecerithĩria nĩgetha ũhĩtũkĩre gatagatĩ kao ũgĩkaga kagoti ũũ Etago showstopper we niwe kuga nĩ mũthamaki wa gacukuru etagwo Gaikundo okay agĩthiĩ andũ magĩthiĩ magĩtweterera na hau niĩ na niĩ ngĩkĩra mbagi mondo-inĩ ngĩhiũka kũhiũka ciana ciugage wĩida ndiauya Rose ngĩũka ngiuga nyitĩra mbagi ngĩingĩra kĩharo ndakĩrora kĩarĩ kĩraihu ũgĩkora nĩ kĩngoriathũ nĩ ngoriathũ yo haya ngĩmwĩra wĩrire andũ atĩa ndonamba ona kũraiya ndona hahũka
Ndauka. No yuria ndiwe niwe muthama. Nĩ andũ anini metereire. Nĩ Either mone ngĩhotwo kana ngĩhotana. Ngĩhota. Ngĩmũria atĩ ugire atĩa? Ngĩrombũra. Wewe niwe ndĩraigua gũkũ urauga no. Ugire atĩa? Ndio ũmenye ndio mwana wa Bishop ndo ndĩrahoya na ngoro. No ũrahũra rwa mũtharaba. Ĩni ngaĩra Ngai ndakanjonorere mbara-inĩ. Ngai ndũkanjonorere mbara-inĩ. Nikijia dharia jateno. Najua mimi naweza kuchafua wewe. Haya endelea. Na marinda maku. Nikasaria. Ukasaria jata. Ĩni ngemetharia. Gĩathiĩ kũnjikia ngundi ĩno tondũ nĩ ndohĩgĩrĩire rĩ ngainama. Ũgethema. Ndakĩgũthire ciana-inĩ. Ũgũthĩtwo hau nĩ wa Serenda. Aikarire thĩ. Ndaigua nani ta ndahire. Hĩndĩ ĩyo ndamũgũtha na upako wa roho. Wa time harĩa. Ndio agũthia kũningĩra haha. Gwĩtagwo kwaguka. Na Kiswahili sanifu ni kwa babu. Ama kwa nyanya. Ngĩinamĩrĩra ũũ. Uligonga kwa babu. Ngĩgũtha na ũrũme aikarire thĩ. Ithera cia andũ makiugĩrĩria niĩ nyinũkire. Ndagokire ndakorwo gũkĩra. Eyo ĩtagwo knockout na hau niho heragwo hitting below the belt. Ciana rĩ ciaugĩrĩria situlikwambia hĩndĩ ĩyo ndararia. Situlikwambia. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrĩ na thĩna rĩ ainũka rĩ akĩra nyina ndagacoka thukuru ĩyo. Ũgĩtuĩka nĩkĩ? Ndaigua arũme maugaga nĩ kaba ũthake na rũrĩmĩ. No ndũgathake na hiyo maeneo. Nĩ very painful. Watũma nginya nduĩke mũndũ traumatized. Mũndũ traumatized nĩ mũndũ mũmaku nĩ gĩcanja. Ũrakĩmakio nĩ ndũ. Trauma. Thĩtimo haha ũkwendaga. Ndakĩgeria gwĩciria nĩ ĩrĩ hau. Potige ho. Gwĩciria Kimu. Rũcio rĩ. Mwanake akiuga narĩ mũgĩ. Mwanake ndagũthoma. Arĩ mũndũ mũgĩ tondũ kũrĩa nĩ atongoragia kũrĩa kwao. Resort ciake karĩa akiuga ndenda gũthiĩ thukuru. Na botige ngũnje tondũ no akwĩrire rĩu hau nĩho kũgũtha. Toroho. Roho kawa kĩirĩtu kĩremi. Ndiarĩ mũremi. Angĩkorwo wa time hau na wamenya. Ndĩ nĩ wanguhĩrĩirie. Hau nĩho kuonjia mwana hau ĩyo no yothirie ya kuonjia mwana kere. Aca ndĩ nĩ harĩ hakuhĩ. Itangĩakĩmũkinyĩrire andũ angĩ. Tondũ nĩ mũraihu. Ndaikia ngundi ndimũkinyĩra. Nĩ harĩa ngundi yacemanirie naho. Rĩu nĩwona haha nĩho hakuhĩ. Ũturirwo. Ndakĩgeria gwĩciria. Nginya ngagũthagũtha kametha nĩ ũrũme. Harĩ mwanake gũtuĩka mũira tũcokete harĩ mwanake wagũthĩtwo na mũbira tũgĩthaka hau mwanake ũcio ndũĩ rĩu wagũthwo hau nĩ horu rũciũ. Ũtindire Kitwambe tuendelea na rũgano. Athiĩ kwĩ nyina akĩmwĩra ndagathiĩ thukuru. Akĩũrio gĩtũmi akiuga kũu kwĩ mũirĩtu ũrahũra mũndũ mbara ĩtarĩ njega. Harĩ mũirĩtu ũragũtha andũ makagarĩ. Arũa mbara njũru. Mbara ĩyo ti njega. Nyina agĩũka. Wawerũ rĩu rĩ ndakĩmũthũkĩirie mũtũrĩre. Nĩ njũragĩrĩria. Nĩtwĩrĩga mathiko kũndũ ngĩmũkora. Ũkĩmũkora na rĩu na no kĩrwo twana. Ena andũ. Rĩu ũrauga atĩ na ndioĩ atĩ mahikio nĩ mama itũ. Na wĩna manĩtwa nĩ twake tu. Tondũ moka thukuru rĩ nyina anga nĩ anjũĩ. Tondũ anga nĩ arĩ athoma pepa ya kũuga ikundo. Akamenya Bishop wa kanitha ĩyo nĩ baba. No mũrũ wa ithe rĩ
Ndikani mũrũ ithe kaciĩtagwo atĩ niĩ ngĩmwĩta mama nĩwe wamũgũra na ciana ici koguo nĩ aitũ. No mbarĩ yanyu no rũrĩrĩ rwanyu. No niĩ ndioĩ. Rĩu ndetwo nĩ mwarimũ. Ndagĩgwĩtigĩra ona tũikarĩte ndĩraigua ndĩ safe. Ndĩrakĩigua wĩ safe. Ithaa rĩrĩ nĩ rĩthire njehere. Thaa ici ndĩ mũng'ure ndiakĩhonokire ndakinya 80. Nĩkĩ mũranagia na hau? Nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ mũranagia na hau tondũ hau? Nĩ tũrĩkie niĩ njehere. Ndikwenda thĩna. Haya. Ngĩtwo nĩ headmaster. Ngĩrwo nona mwana ene ũrĩa wamwĩka. Nyina nyona akĩmwĩra mũirĩtu ũyũ rĩ. Rĩu ndaheo ihera rĩa gũcimba kahũa-inĩ gothe thukuru. Mũtumia akĩnja na mũirĩtu ũyũ ndakĩona tarĩ wa bishop. Na nĩwe mũrũi-inĩ na no athũkie rĩtwa rĩa bishop ũrĩa ũgwĩtwo Mũkere. Na andũ aya nĩ aitũ. Nĩ mbarĩ. No ciana itioyaine. Ndahonokire hau no mwanake augire kũu ndagũthomera atĩ nĩ acambithio. Nĩ acambithio na nĩ agũthwo no kĩmwana kĩnini ngwĩciria nĩ gĩacokire gĩkĩhonia ironda icio. Nĩ arĩ family. Nĩ arĩ family. Thaa ici. Hau no ahĩtirie. Harĩa. Ngĩambĩrĩria ndakorwo ndahĩtirie. Warĩ kĩirĩtu kiuge warĩ kĩirĩtu kĩega. No rĩu no acokire o kĩaga. Ndahonokire ndĩ 80 rĩu nĩkĩo ona ndiũĩ ndirĩ kĩndũ njũĩ. Mwanake rĩu akĩgũthwo na kamũbira rĩ. Tuma rĩu au akamũbira. Nĩ twacokereria. Agũthwo na kamũbira tondũ gakĩrĩ kanuku kamũbira karitũ rĩ. Tũgĩthaka ũguo akĩgũthwo. Rĩu nĩ twakĩgeragia kũmũhihinya gata nĩgetha aiguĩke kana sawa. Tũgĩcoke na harĩa position yatuo harĩa tũkoragwo tondũ nĩ tũgĩũkire nda. Tũcokaga nda. No amũire twacoka. Rĩu tũkĩrĩ wa ũimwana. Rĩu mwanake nĩ ruo rũrĩa naguo rĩ. Na imwana itikĩrĩ na thĩna nĩ tũkũrora rĩ. Kimwe wana. Tũkĩgũthirwo twacoka stomach. Mwarimũ wetu ũrĩa wakĩrĩ mwarimũ wa games. Rĩu akĩhinya kamwana nda nĩgetha tũgĩci. Position ĩgĩcoke. Nĩ twacokire. Nĩ tũcokaga. Nĩ twagĩcokire. Kana ũrĩa nĩguo ekirwo. Rĩu ngwĩciria no ũcio. Ndĩroma waigua mwanake akiuga kũu ndagũthoma rĩ. Nĩ ruo. Na ti ruo rũnini. Kaba ũthake na rũrĩmĩ rwa mũndũ. Kimwe wana. Tigua tũgĩtwo. Kimwe ũrĩa ũrimũ ĩ. Tigua tũgĩtwo tũmakaga rĩu. Akĩigua wawera ũrĩa wa mũthĩni. No akĩrĩkirie cukuru wega. Ndakĩigua. Rĩu rĩ. Mwena your sister harĩa OTC. Kimu. Ukakaini ũtaranjĩra mathĩna marĩa ũcembanĩtie namo ũrenda ndinde ngĩtũgũka gũkũ. Njemanĩtie namo. Nĩ maku rĩu ndĩrenda. Ũrenda. Rĩu rĩ rũciũ rĩ. Niĩ nĩ ngũingĩra matatũ. Ũkiuma kũ? Kiuma gũkũ. Koguo na noro rĩu. Ona wiki ona mũthenya ũngĩ haha ona thikũ nĩ ona thikũ ithatũ tithiru. Niĩ ngaingĩra matatũ. Ngacemania ndaingĩra kĩmatatũ gĩbathi. Mabathi maya manene. Mathiaga na gũkũ gwitũ. Hĩndĩ ĩyo rũngiĩ harĩa stage. Ndĩyo ndũngĩ ndaingĩra mbathi wega. All sops. Mbathi yambĩrĩria gũthiĩ. Tondũ gĩthaa kĩu andũ ti aingĩ nĩ njeragĩrwo hanini. Ngĩragĩthiĩ gĩkĩrũgamaga stage. Na ngari iria cigĩthiaga na ihenya nĩ ithire. Express. Express ciĩtagwo express.
express na nĩ thirikari nĩ ĩrakiugire matatũ rĩu cikue to full capacity na nĩguo kũrwarĩtwo ndikĩũĩ thirikari ona rĩmwe nayo ĩkaga opposite menyaga mathabu mayo haha ndiramenya ũrĩa mareciria tondũ nĩ maragĩtwĩra nĩ kwĩrĩ na delta variant ĩrĩa njũru ningĩ nĩ makiuga tũkuo to full capacity kĩrigo ke magĩtunengera no nĩ mainĩirwo maũndũ ĩke opposite ako nĩ enda gũthikĩrĩrio rĩu mareka opposite mwanga thirikari nĩ ndigagwo kũmĩerewa no ngwĩciria no nĩ moĩ ũrĩa mareka mũrimũ gaka-rĩ ngwĩciria no gũkĩrĩ ũndũ karĩagĩrwo ndũĩ rĩmwe ona no makiuge andũ andũ nĩ maroneka rĩu ta marahona nĩ marekwo marware nĩgetha no tiguo kũragĩthiĩ rĩu nĩwe wĩbange no nĩ tiguo kũragĩthiĩ nĩ meciria no mũhahĩ twĩnaguo no na mũhahĩ rĩmwe ndũrĩte njĩra ndũkoragwo rĩ kũnene mũno na mũcene nama ise mwaro lipo na kama halipo linakuja bio njiani raja na wewe raja mubashi una ule ni ndaingira bathi yaroga mahare handu hetagwo Roithabu ri hari na ikanga hari na anake angĩ ithuĩ tũtige hari anake maikaraga stage ta nawe ugakorwo ikarete stage ũguo na hari mwanake ũngĩ mũikarete stage nake etereire ngari ona mũgagĩciria inyuothe mũrĩ ambiria no ngari yoka-rĩ ũkaigua ũrĩ mwatuhũka mbao na mũrũngie 50 na tũrũngie nake na ngari ĩkiuma-rĩ agagĩtia mbeca akauga nĩ arehe andũ na agakĩneo rĩu haha nĩho rũgano rũrĩ na nĩwe wetwara stage nawe kwanja no igua na mũgũikarĩte nake stage wa mũkorwo hau amũkora hau stage na mũikara nake onake ikarĩte otawe rĩu ũreciria no mũthi mwenzako nĩ mũthi mwenzio watu atuhũka 30-40 ikĩoyo nĩ biacara ĩrĩkũ marutaga no nĩ njiguaga andũ acio mandakarĩtie mũno tondũ wagĩikarĩte hau waingĩra-rĩ nĩ aheagwo mbia ciaku ũkorwo ngari ĩgũkuaga 50 kana 100-rĩ andũ othe arĩa makũingĩra-rĩ no nginya atigĩrwo 100 rĩu mwanake ũcio-rĩ twakinya Roysambu-rĩ anake acio mwe-rĩ niĩ ndirakĩrĩ thĩinĩ wa ngari arakĩnyita mũrango wa ngari ũguo ndi ũrĩa mareranire na ikanga tondũ ndirakĩrĩ na andũ aingĩ anyita mũrango ũcio arauga kuna mtu anaingia hapa mpaka unipatie nginya uhe mbeca rĩu nĩ athire gwathana ta ngari magũrĩte na rĩu ngari kana gũtirĩ ithuĩ tũikarĩte stage nake ngari ti yake ũyũ ikanga rĩrĩ rĩene ngari ĩno rĩũkĩrire 11 rĩaruta wĩra no we ikara hau we ũgĩthiĩ stage-rĩ agakũrĩra rĩu ũyũ mahĩtia marĩa aragĩkire nĩ ararehire bunjo na arauga ngari ĩyo ndĩkũingĩrwo nĩ mũndũ ndagũthwo harĩ ngũkuonetie ngwĩciria nĩ akũgũthwo hau kũringana na ũrĩa rũgano rũrũ rũrathiĩ no rĩu akĩrehe bunjo-rĩ kĩmwanake kĩrĩa nakĩo kĩrarĩ haha nĩ imwana iria ciĩtagwo sharobaro kĩmwana kĩna hinya na tondũ ngari ĩno ndĩrĩ na andũ ĩraumĩte ngaraji-rĩ mwĩra wehorera nĩtũkonana rũciũ arauga no nginya ũndigĩre na aranyita mũrango rĩu ithuĩ gĩcanjama gĩkĩ gĩothe tũrona rĩu ndagĩka ya mũico-rĩ araikanio nĩ kĩmwanake gĩkĩ arera aya angĩ kujeni ũyũ nĩ kũhũra arahũra na ona mokĩte-rĩ araringa mwanake ũyũ ngundi ngai amũringa ngundi na nĩ ngundi njega-rĩ mwanake nake tondũ arĩ na hinya arokĩra na marakara aranyita mwanake aramba aramũkima ndereba nake wa mbathi-rĩ arauma maranyita na ndume weka ngũrutĩte ndĩraigua ngĩhĩa ũguo rĩu koguo wĩna ũrũme ti ũrũme ndĩraigua ngĩhĩa wĩke ngero mwanake ũyũ agĩũka-rĩ
ndereba umare araingĩria mwanake ũyũ mena ikanga kimanjie kũrekimĩra ngari-inĩ rĩu njikarĩte haha rĩ na thĩinĩ rĩ ũraigua roho agĩkwarĩria na ndĩrahana ta ngũkĩra ona ni ngakime tondũ nĩ njiguaga andũ acio mandakarĩtie no rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ Ngai nĩ arandeithirie pressure iracoka thĩ niĩ mwenyewe ndĩramĩhinya pressure ĩyo ndĩramĩtindĩka tondũ ndĩrohĩga ndĩrauga mbara ĩno ti andũ ndĩngoniĩ na kũrĩ andũ aingĩ maingagĩrĩra mbara itamakoniĩ na nĩ watwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ ũgekora maũndũ-inĩ mangĩ matauma ho no nĩ ũndũ wa marakara rĩ ndĩraigua thĩinĩ nĩ ngũrũa na thĩinĩ ũraigua kũrũa no wisdom rĩ ĩgagũtongoria karĩa kanini ndĩnako rĩ karandongoria karanjĩra niĩ biũ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ nĩ ũregire nĩ ngũthiĩ kũgũtha ko twarĩ nawe no tũngĩamĩrũire no ka wisdom karanjĩra ingĩagwĩkĩrire ũrimũ tiga wisdom ĩyo ũreugithia ũhoro wayo Kĩmani horera na harĩa angĩ ona airĩtu ona harĩa airĩtu marokaga kũringana mbagi tondũ andũ acio rĩu nĩ agiririe tũthiĩ gũtirĩ wĩra aruta no nĩ arenda atigĩrwo mbeca rĩu maũndũ ta macio Kenya rĩ nĩ marakaragia andũ rĩu tani hingo ciothe na ti na ũru nĩ ndakaragio nĩ andũ acio tondũ aikarĩte o hau thĩ akauga we ndagĩgwĩkĩrĩra andũ erĩ na we ũthire stage ũyũ kũrĩa ũrathiĩ we umire stage umire nyũmba ũramenya kũrĩa ũrathiĩ koguo rĩu ũndũ ũcio nĩguo ngwendaga gũkwĩra nĩ ndate ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩracemanirie naguo ndĩraigua wĩna ũrũme thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraigua nĩ ngũrũa biũ ndĩraigua ngĩambambwo kũrĩa gwĩtagwo mũhaĩ ũrĩa twambambagwo nĩ mũhaĩ nĩ ndaiguaga rĩu ngĩambambwo nĩ kũrũa no na nĩ ndĩrokĩrĩte niĩ thiĩ ngaigĩrĩre ngundi no ndagĩka ya mũico ka wisdom karanjĩra haro ĩno rĩ ti yaku ndĩgũkoniĩ na ndĩngoniĩ koguo horera na mwanake agũcoka gũthikũ mwanake rĩu nĩ aingĩrio arakimĩrwo gĩtĩ gĩkĩ gĩa haha na matiguohanie gĩtĩ-inĩ maramwĩra sasa wewe tutakupeleka polisi tutakupeleka rĩu mwanake kuma Roysambu rĩ ararekirio kũ ararekeirio Juja arerwo utashika adabu andũ nao hapana asitoke aende Thika rĩu mũngĩamũtwarire na gũkũkĩrĩa ũndũ ũrĩa wakũmakania ũrũme ũrĩa uma naguo rĩ nĩ ahorerire ona nĩ aroya moko igũrũ arorio wewe ni mwanaume akauga hapana mimi si ni akana ũndũrũme wake ni akana ũndũrũme na funjo ĩrĩa wewe ni mwanaume acha mani rĩu nĩ kĩmani nĩ ndahera ndigeka ũguo rĩngĩ wakiona no mwanake ũyũ agwĩciragia nĩ agũteithio nĩ anake arĩa nĩcio wenzio no nao arĩa nĩ mamũrekereirie agĩikia ngundi rĩ agwĩciragia nĩ makũmũsupport nao marega tondũ ona mũingĩ naguo nĩ wambarũrũkire tondũ mĩtugo ĩrĩa areka rĩ andũ no monaga nĩ gũkira magakira na makaigua ũndũ ũcio ũkĩhĩahĩa yes Rose ona haha itũ no harĩo njiguaga mamboete taki makoragwo ndikĩkana o mũthenya ũgĩthiĩ stage na nĩwe wetwara ndikĩkana nĩguo ndiũĩ kana ĩyo nĩ nginya nimeua usibebe hapa we ngakuona nĩtathĩrĩ yao na we ũkire stage rĩu kĩu nĩkĩo gĩcanjama kĩrĩa kĩramakirie na rĩu ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno nĩ kũhĩahĩa thĩinĩ ndĩretĩkĩra ndĩraigua ũndũ ũrĩa ũragũthitũrie nĩ kũ-vibrate rĩu ũkorwo nĩ gatene rĩrĩa ndarĩ mwanake rĩ haro ĩyo nĩ ngĩraingĩrĩire Rose by the way mob justice ndĩkoragwo ĩrĩ njega ta rĩu wakora mũici akũguthe thimũ ta mwanake ũngĩ ũrahũragĩrwo na haha ũrĩa ndakũheaga rũgano rwake mob justice ndĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ andũ matikĩrizonaga wega no rĩu nĩ ũndũ ũcio ũraigua wa kũhĩahĩa na mũndũ wanaiywo kanyamũ na tondũ mũndũ ũcio mũngĩcemania nake ndagũgũtigia rĩ rĩu nĩkĩo ũkoraga ũkĩhĩahĩa harĩ my cousin waiyĩtwo gathimũ agĩkora mwanake akĩhũrwo
na nĩ mwanake mwega ona nĩ wa kanitha mũno nĩ mũhonoki no rĩu kĩũndũ kĩu ũraigua ngĩkwĩra rĩ onake no ikirie gakundi egũthe no ũrĩa gũthire rĩ gatia ina power kari na akĩgonyoka guoko rĩu aikarire wiki ng'ima agonyokete guoko rĩu no ũnjĩrire thiĩ ngaikie no rĩu ngũikagia tondũ nĩ arakoretwo aiyũ gathimũ rĩu nĩguo ngugaga andũ matirũaga nĩ kwenda nĩ ũrĩa wanekwo na kũheana na ma pressure koguo nĩ wega tũga control pressure nĩ ndĩreinamĩirie mũno nĩ ũraiguire no ũramachua ndĩraiguire no ndĩramachua no matule nĩ ndĩramachule by the way harĩ mũirĩtu twathomaga nake we wandirikania auga matule reki ndige kũmũgweta akĩrĩ ũnyũ mũtũhĩngĩcaga gĩthũngũ-inĩ ndwĩte na ithuĩ ti ta ciana cia thikũ ici twamenyaga gũthoma gĩthũngũ tũrĩ class 3 na kũu rĩu mwarimũ nĩ aingĩraga wa gĩthũngũ agakwĩra Kimani ũgũthoma paragraph ĩyo nake ũcio ũngĩ athome ĩyo rĩu mũirĩtu ũcio ngĩtũraga ndĩmũririkanaga ũmũthĩ tondũ no ndĩmuonaga nĩtũracemanĩtie nake taũni ũramũririkania yani ndamuona nĩ ndirikanaga ũkaigua wĩtheko ndaiguire ũrĩ bani mũno rĩu agĩthomire akinyĩrĩire handũ hena rĩtwa mature Stoma Chache nĩ ndũ my Stoma Chache was ake stomach ache nĩ stomach ache rĩu agĩthomire Stoma Chache ndagũthwo mwarimũ rĩu roro gwĩtheka twagethekire ithuothe na rĩmwe cwa agĩthoma tũgucĩtie it is Stoma Chache the day I went for a walk I got a Stoma Chache eciarĩ style mwathomaga ũguo nĩ ahũrirwo ndahũrirwo no mwarimũ nĩ na bora niĩ nĩ ndahũrirwo nderwo thomere wathomire machure rĩtwa ticio ũgĩthoma atĩa ticiue ũgĩthoma ticiue ndanyitirwo twara ũguo gaka gakĩigĩrĩrwo nginya thaa ici gaka nĩ gathirimũkagwo arimũ atene nao na ahũraga akĩnumaga atĩ noretio nĩ mai arimũ atene rĩmwe nĩ mwarimũ ũcio rĩu thaa icio na ngĩina akaũka gaka nĩ kandahũrĩte ngĩkĩra kandoretio atĩ noretio nĩmo ndũkanahĩtĩrie mwana nĩ aririkanaga ta niĩ nĩ ndĩ my cousin ũcio ndĩ mũnini rĩ ndĩ kĩhũni kĩnini gĩa tũmĩaka tũu twa mwaka ũmwe nginya mĩaka ĩtatũ rĩ nĩndacoragia nĩndakomaga ũguo ũgekora ndwacora kamũndũ kahana ta nĩndakora yani na njĩra nguhĩ nĩndasugumaga ũrĩrĩ na ciana nyingĩ nĩ ikĩhetũkagĩra hau rĩu na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrathi kĩrĩkũ ndĩ class 3 ndiarĩ ona 3 nĩ wageretie aca ti 3 na ngabai ndarĩ ĩtagwo atĩa natharĩ ya gatatũ ndarĩ na mĩaka ĩtatũ ona ngona ndiathiĩte cukuru ũcio ũtakĩrĩ mahĩtia ndiathiĩte cukuru by the way ona natharĩ ndiaingĩrĩte tondũ ithuĩ twakĩingĩraga natharĩ twĩna mĩaka ĩyo ĩtandatũ ũhutie gũtũ tũtiĩkaga ũguo mũtiahutithagio gũtũ gũkũ tiri atene acio wendo akĩndwara kũnene mũno no nĩ hingo twakoretwo rĩu twauma hau rĩu nĩ akĩnjĩkagĩrĩra nĩgetha ndigathugume ndwĩ ciana nĩ cieragwo maũndũ maingĩ ikarĩra ngũrwe anga ndĩetherwo ngũrwe ikarĩre anyue mathugumo anga mathugumo mambũri nĩ tũũndũ ta tũrĩkũ ũraririkana ithĩ tũu twakũnyua mathugumo mambũri anyue mathugumo mambũri arĩa bibi nĩ ikarĩre nguru nĩetherwo nguru aikarĩre atige gũthuguma anga rĩu ũcio mwanake ndikĩũĩ kũrĩa arutire ũgĩ ũcio akĩnjĩkĩrĩra cai agĩtukania cai atĩ nĩgetha mwana ndagathugume rĩ cai nĩ wĩkĩrwo cumbĩ ona cumbĩ cai nĩ wĩkĩrwo cumbĩ rĩu nĩ akĩnjĩkagĩrĩra gacai atĩ rĩu nĩwe no hĩndĩ ĩyo arĩ o mwanake mũnini no nĩ mwanake mũnenanene nĩ mwana reki tuge nĩ kĩrika kĩu kĩa mĩaka 15 koguo ndimĩtuagĩra no arĩ mwanake mũnini
no riu nĩ rĩo aranjia kũgĩa na maidia macio nigetha ndagathugume rĩ nĩekĩrĩrwo cai cumbĩ rĩu nĩakĩnjĩkĩrĩire cai cumbĩ na nĩ ũkũnyua na wĩna cukari ũkĩrĩ mwana ũgwĩka atĩa na nĩ ũrenda cai na nĩ ũrenda gũtiga gũthuguma ona ndirĩ na ũhoro na gũtiga koguo na ndwamenyaga gũthuguma ona ndirĩ na icio nĩ ndiramenya nĩguo ndĩrekwo no rĩu niĩ ndirekĩmenya gũthuguma ti niĩ ndĩrathuguma no ũrĩa kũrathiĩ nĩgwĩkora ndekora nĩwakiuga ti ũrathuguma tiguo rĩu ũrakiuga yani ũngĩuga ti mũbango waku ĩtegwo atĩrĩrĩ it is not your plan to subconsciously ndũramenya wĩ conscious no ndũramenya koguo rĩu nĩndakoraga ngĩkĩrĩrwo kĩ rĩu cai cukari na cumbĩ ũtukanĩtio na wĩna iria rĩ rĩu kĩũndũ kĩu nĩndirikanaga nginya ũmũthĩ ngaigua gĩtarĩ kĩũndũ kĩega na nĩ ũkũnyua wega mũno na thĩna ũcio no ngũnyua ũkĩaga kũnyua na wanyua nĩ ona thĩna ti kũnyua matokeo kwanja ndathugumaga ndapo ndathugumaga maumĩrĩra rĩu ũcio nĩguo akĩnjĩkaga no rĩu twana twa thikũ ici twagĩthuguma niĩ ndĩtwĩraga wona kĩoro kĩroto-inĩ ndũgakĩingĩre wona kĩoro rĩ warota wona kĩoro rĩ na he mũirĩtu mũgima wĩna mĩaka kuma 20 kĩndũ ona athuri nĩ mathugumaga atĩ athugumire gwakwa gĩtĩ-inĩ ndamũria gĩtũmi atĩ arote kĩoro rĩu mũndũ akĩragwo wakĩona ndambire gũgĩtheka wakĩona kĩoro rĩ ndũkaingĩre rĩu rũci rĩ kĩroto gũkũmenya atĩ kathiĩ kĩoro na nĩ kũrota ũrarota wakĩigua gũthuguma ndũtige gũthuguma rĩu rũci nĩguo mbugaga nĩgakengere gakuga nĩ aca rĩu rũci rĩ nĩkĩo mbugaga mwana ndũkanamũhĩtĩrie nĩaririkanaga ũndũ ũcio wanamwĩka koguo rĩu ũguo nĩguo kũragĩthire gĩcanjama kĩu kĩrathiĩ ũguo nĩ cianjama ndĩna nyingĩ ciĩku o cia ngari-inĩ ngũthiĩ harĩa na nĩ mũrana nĩmwĩkaga atĩ na ngari nĩ kũkũrĩ vituko by the way vituko nyingĩ ikoragwo matatũ-inĩ ũngĩenda vituko wega rĩ ciethe matatũ-inĩ rĩu niĩ ngakiuga nĩ ngũthiĩ na nyuki nyanyiheanaga ũndũ ũrĩa ũnjĩgie tondũ rĩ ti matũhũhũ ndũkĩo ithuĩ tũgetagwo tũhana njũkĩ mũhũnga irũa maũndũ marĩa mahanĩka no nginya tũgĩũke haha tũkĩrehere mwĩroreri na mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya no wĩkĩte wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwĩtagwo Sky Cable TV Kenya na tũkoragwo tũgĩũka moja kwa moja twĩ mũciĩ wa Nairobi na tũkoragwo haha na mũndũ wĩtagwo Rose the Praiser tũgĩkũrehera mũhaĩ na cama wa wendo nĩ tũrehaga ithuĩ kweri ndwĩ no tũingĩrie tũngĩenda cama wa wendo ũrĩ o gũkũ na njĩra nguhĩ ũrĩa Rose arauga cama wa wendo ũrĩ o gũkũ gwa Sky Cable TV YouTube-inĩ itũ ũsubscribe ũkorwo ndũrĩ ũrasubscribe na nĩ kũrĩ ndeto njega mũno cia kũguna mĩciĩ na macio matihithaga white na mabashara maugaga maũndũ ũrĩa marĩ magũthaga mũcumarĩ mũtwe nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno na mũno angatuatua ona tua anga nĩme cama wa wendo tuatua rĩ nĩguo mwende ngari-inĩ ndũĩ ona ngari-inĩ yani ndĩraria ũhoro wa tuatua tiguo ndĩrakiuga ona ngari-inĩ hatikĩrĩ mũtumia uga ngari-inĩ tuatua na agĩbuma mũno koguo cama wa wendo ngwĩciria maũndũ ma tuatua nĩ makoragwo kũu ndũkariganĩrwo gũsubscribe nĩgetha ũkĩonere nĩgetha mĩciĩ handũ ĩrũgame na Rose the Praiser by the way nĩwe ũkoragwo ũrĩ host ona nĩwe ũngĩratwĩra ũhoro wa cama wa wendo ũrĩa ũthiaga na mbere ndwĩ ona nĩwe mũthikĩrĩrie nĩ inyuĩ mũkinyagĩrwo nĩ ũhoro cua cararũkũ ndeto kũu ikoragwo irĩ cararũkũ koguo okorwo ndũrĩ ũrasubscribe na kwĩna ibindi nyingĩ mũno Sky Cable TV na nĩ ũgũkorwo tũikĩtie mbere rĩu Rose rĩ ngauma haha
Ndirakire kuria mwisho wa reri kundu gwetagwo na nyuki ngaingira matatu haria ngauma gwitu ngaingira matatu haria Tirumu ya express getha indware na nyuki bari na tuindo kou gutithiagwo ri mundu utari ndari biashara gwetha ndari biashara gwetha ndari o mihango-ini ya wira uyu wa guku gwa Sky Cable TV Kenya riu ndiragithie na kou ndaikira haria ngari Tirumu ri ndakora giti gia thutha kari muiritu hari Slay Queen aikarite haha mbere gati kare ga thutha ri ndio matiragikuaga full capacity giti gia thutha ndiragikora muiritu aikarite haha na ni haha ni kairitu gathaka we ni minji ni aya metagwo tu Slay Queen tutari tunoru na tituhinju na tituhinju kare o hau uguo gatagati-ini kare o hau gatagati-ini riu tuthiite twakinya handu hetagwo Kabati Kabati ni hoye muno ndi haiguaga Kabati Kajobu. ni mutuainwo ni mutuainwo Kabati ni hari undu mutuainwo Kajobu hari undu mutukanetie ndete kuwe aya riu twakinya hau ri kairitu gaka tuthiite o guku ni karagiika muno hari kimundu kirakahurira thimu hari kimundu kirakahurira thimu gakaga kuoya atirenda thumbura ngwiciria ni anga ni boyfriend kana no X gwicietagwo X kana ko kuri athiaga ri athia kuri opposite ya X niki existing opposite gathia ko exist ngwiciria na atienda kurio athie by the way meaning ya X ikoragwo ri extension extension ni ndira extend ri kuma riu haha ri wewe riu tu extension X ndio ndamenya thaici ndio muno no ndreciria uguo niguo guthia ndanaigua kaundu ta kau na riu haha mbere ri hena mwanake ungi no nie ngaikarite haha ndi serious muno ndiracunga ngwiciria haha mbere hari mwanake wiho riu kairitu riria karagirwo muno karera mwanake atiriri uma giti giki kia mbere ndionie karagikiagire kunjira ngeke uguo niki ndwiwe wagithire ugituika stone face akiona ndire na wira wa ndoro no kimwana kiri haha ni kimwana kona ni kimwana kia rika riako riu akiuga kuna jamaa ananisumbua hapa ngai yako yako kumwambithia nataka uchukue hii simu haja juu wewe uko na base gwiciria ni araiguite ngearia na thimu aigua haha niho gwiciria haha hitaniire ni aiguire akeigua ni ndari akeigua base yakwa ti nene ena soprano kao soprano keho no ni arenda gutisha mwanake uria agigiciria uyu wi haha mbere ni wewe wina base ndito wina ndito riu no jamaa ako hapa najua ni utaongea kama major base mwambie yani ni age kumutariirie mwambie mwambie wewe ni boyfriend yangu haya na awache kunisumbua tena mwanake ageplay along akiwa nyakurihwo hihi sawa riu nduithikiririe haria ndige muheme chanja makiri ni ndakiugire ndire na kabesi kanini no ndikire na hari ga soprano keho agigiciria uyu noe winayo tondu akireo mwanake ni uroneka na hinya mwanake na hinya no ni kimwana kinini na kina matemu gira kimwana giki nikio kina base riu ri kira mwambie na matiari uhoro wa base mwambie wewe ni boyfriend yangu na sasa wachane na mimi niki ndirona handu hau ta hakumira mitheko
hakumbira mimi mwanake aria mwanake ri akwaria tararia hindi no rero gwaruga sawa oya gathimu akiuga halo nimesema wachane na huyu ni girlfriend yangu Ngai gwaru kore mwe na niwe akwihokete ule yake kimwela si wewe kwa nini anapati wewe ni dada yake ama ni nani Ngai ndore fani ni ati uyu akiaririe na soprano ya gwitue kana ni yake kiumbe ya biu tondu riu ni wenda uguo riu niguo aragia ukira mwiri aya ndirio ni nderu muiretu ni nderu na mwiri nimesema wachana na yeye huyu ni girlfriend yako ewo ndio niguo akire fani Rose tondu ni hera gwatiriri ni kwehera ni kuma pani-ini ukaroga mwaki-ini akabangia kuneire na mbesi afadhali angepatia Kimju akikimu ngemuokolea ningemuokolea na kurusheka kitu na nirusheka kitu ndari na kasire kwini tikoragwo kindu ndawe gutumira acha gwicirie riu acoke ahinye mucokerere mwana kesho ni yake to frustrate nani tondu ndagiciragia waigire kare kahiki kamwana kahiki ngikiona we mwiritu akiuga we na we riu we gute riu mwana kiramuhurira akamuria nikio akinengera hiyo sister thimu man sasa mbona unapea sister yako simu tuongee na yeye Jenny mbona unapatia sister yako simu tuongee na yeye akiwa ati ni agitukanirwo